Rere githurano gitigitie hanyeni na marigo Minister wa utamburukia wa mahinya Mwangi Kiunjuri yorete Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i athie na mbere na murugamo wake wa gutigirira ceceni cia wuikiria kura itinagumirwo ni muhihinyano wa andu. Na nikio thirikari iraugire gutire mundu no mwe uguikara kwina police station kilomita imwe warikia wikia kura uikare kilomita imwe kuraihu na thirikari igakorwo ihana bura guku igakorwo ihana ke bura guku aikorwo he mwana ke urecia ni agathukia githurano kana mundu ureciria guo amenye agathukiria kamiti ndagathukiria gukora ikipia kana Kenya yothe. Kiunjuri niokiriire ngwataniro ya NASA akiuga irenda githurano gitirio kuona matihariirie wega. Oho niathiite nambere na kuuga itua ria NASA ria kuiga makiria ma andu atano cecenini cia wuikiria wa kura ni mugaro na watho. Tunajua ni nini ODM wanatafuta. Hawa watu wa NASA wanajua njia ni moja tu, kukataa uchaguzi ama kufuruga uchaguzi. Kiunjuri araragia mwena wa matanya kaunti ya Laikipia akiruguria mutaratara wa inua jamii uria ugukorwo ukiguna makiria andu akuru 11,000. Grifo ochera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.